Ũũ nĩguo Narok ĩhanaga rĩrĩa rĩothe kwaura mbura nene gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ thĩna wanjĩrĩirie mĩaka ya 90 na nginya ũmũthĩ ndũrĩ wathira. Imwe cia itũmi iria iheanĩtwo nĩ ataaramu a rĩera na marĩa matũrigicĩirie cia kũrehe mwaraho ũyũ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ mĩtĩ gũtemwo na gĩkĩro kĩnene mĩtitũ-inĩ ĩrĩa ĩrigicĩirie Narok na mĩako gwakwo kũrĩa maĩ mangĩhĩtũkĩra na maikũrũke ũndũ gũtegũkorwo na mwaraho. Mvua ilianza kunyesha. Sasa mimi ile harakati ya kuharakisha kuondoa vyombo ikanikuta, lakini iko imejaa. Sasa venye nimefuka ikanikuta kama. Ilikuwa tu ndio nimemaliza kupika, hata chakula zimejaa huko. Sasa hata imenyesha, imekuta customer wametoroka, hata wengine hawajalipa, wameenda wote, maji imefika mpaka juu. Kwa ihinda rĩrĩ aikari no gũthiĩ megũthiĩ na mbere na gũkaĩra thirikari marĩ na mwĩhoko kĩhonia kĩa thĩna ũyũ nĩ gĩkuoneka. Badala watu wetu kutorokea maji ama kuhepa kutoroka kwenda mbali na maji, wanaja kusanyika kwa wanakuja kama wanashuhudia. Mwenye makosa ukienda kwenye maji itakuchukua kwa sababu ni umetembelea. Hii ni maneno ya Mungu. Hatuwezi kukosoa Mungu na bado tu tunaomba watu waende mbali na mito. Mwaka wa 1993 andũ makĩria ya 50 nĩ makuire kumana na mwaraho wa maĩ Narok na nginya ũmũthĩ gĩkuũ ta gĩkĩ gĩkoragwo kĩmang'etheire rĩrĩa rĩothe kũrĩ na mbura. Kama sasa kukinyesha hatuna kazi na zile mapikipiki hata tuko nazo sio zetu, na wenye mapikipiki jioni wanataka unga. Kwa leo tuseme nimeenda hasara ya shilingi 800 au 1000 kwa sababu kwa hii mvua imenyesha kwa muda mrefu. Mwaraho ũyũ ũkĩte rĩrĩ rũhonge rwa rĩera rugĩte mbura ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na kura icigo itiganĩte cia gatagatĩ ga bũrũri na mĩena ĩmwe ya Rift Valley, ona gũtuĩka ndĩgũkorwo ĩrĩ nene ta ĩrĩa yaurire mwaka mũhĩtũku.